Gavana wa Laikipia augĩte ũndũ ũrĩa wa bata ũteti-inĩ wa bũrũri nĩ gũthura atongoria marĩ na kĩoneki kĩega na agenda iria irahutia mũingĩ na ũkũria wa bũrũri na matũũra. Athingatĩte a Kenya gũcagũra mũhũranĩri gĩturwa na tigiti wa Azimio Raila Odinga, akiuga ngwatanĩro ĩyo nĩ yonanĩtie mĩto ya gũtungatĩra a Kenya hatarĩ na mũthutũkanio. Demokrasia si uadui na si vita. Demokrasia ni kwamba tushindane na idea ama na sera ambazo ni za kuimprove maisha yetu. Caroline Wanjiku ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro na tigiti wa Jubilee ahinyĩrĩirie bata wa gũthugunda watho wa gũteithĩrĩria arĩmi na thogora wa indo iria ihũthĩkaga ũrĩmi-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magĩa na baita nene. Ũgakora fertilizer nĩ yathire igũrũ, mbegũ nĩ ciathire igũrũ na kila kĩndũ kĩ igũrũ, no profit ĩrĩa ũrona nĩ nini mũno. Koguo sheria ĩyo ĩrauga atĩ wona twamĩamend nĩgũgũkorwo kwĩna ũgarũrũku harĩ mũrĩmi. Mũteti ũyũ atetete akiuga andũ aingĩ na makĩria ahũri biacara nini matihotaga gũkinyanĩria matanya mao kumanagia na mĩtaratara mĩingĩ na mĩritũ ĩrĩa ibataranagia kũhingio. Bill ĩretwo Trade Remedies 2016. Ĩyo bill nĩyo ĩratũteithia ithuĩ ta andũ a biacara, tondũ nayo bill ĩyo ĩrĩ na process nene mũno, na nĩkĩo ũrona atĩ andũ a biacara nĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Tũkwendekana arĩmi maona wĩra wao wa kũruta magĩe na kĩndũ mũhuko, na ithuĩ andũ a Laikipia tũkwendwo tũnyitane andũ a biacara tũhingũre iganda gũkũ Laikipia. Mwanzo tunataka security ya Mkenya wote makokote aliko. Pili, tunataka kupatia wakulima cheki wapate mapato ya hali ya juu. Tatu, tunataka kusupport biashara zetu ndogo ndogo ili ziweze kupanuka, nafasi za ajira zipatikane. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.